ya Uhuru Park. Mwanaume wa miaka 40 aliyesaidia mlaguzi wa dawa za kulevya kuficha banki kwake afungwa miaka 30. Netanyahu na Rais Biden wajadili Iran. Walizungumza kwa njia ya simu kwa dakika 30 wakijadili hatua ya Israel kulipiza kisasi. Dereva wa taksi alipigwa kabla ya kunyongwa. Uchunguzi wa maiti umefichua. Victoria Mumbua Muloki ambaye mwili wake ulipatikana katika chumba ya kuhifadhi maiti ya City alifariki baada ya kupigwa kwa kifaa butu kabla ya kunyongwa hadi akafariki. Mauaji ya watu wawili katika eneo ya Vitengeni, kaunti ya Kilifi baada ya mzozo kati ya wafugaji na wakazi wa eneo hilo yamezua hali ya wasiwasi. Kwa muda wa mwezi mmoja sasa, shughuli muhimu zimekwama nchini, wabunge wakiungana kuzungumza kwa sauti moja kumrusha nje naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mbadi na magavana wazozana kuhusu utata wa makato. Michezo. Maandalizi ya mashindano ya dondi ya kamilika. Zeko kuibeba Bosnia dhidi ya Ujerumani leo. Macio na magi maigi gatheti-ini ya Taifa Leo. Haya, mareme gatheti-ini ya Daily Nation na gatheti da turoshi-ini roro gatheti ya Daily Nation. Gatheti ino nina atariria maundu maria tukioi, maundu megie kuingatithio na kuhagurithio kwa Deputy President Gatonye Gachagua. No mageria ma kuhonokia no magikoretwo meho. Na gatheti ino nina atariria ndagika-ini cia muthia uria Gachagua ni atumanite kuri President William Ruto. Ni kuratuika ati ni atumite atongoria ake ndini na matumite na ndumiriri thiei mothaithanire kuri mutongoria wa bururi mwire angikorwo ni ndimuhitiirie anjohere muno agigitikira no andute kiana giki njikiritwo ngingo. Kiundu kiu ni giatumanitwo na atongoria ake ndini kuratuika ati ni mathire na magicemania na President. No macemania na President ni ta President acokire kungathia na akiuga ndekwenda kuiguithania ro hanini na Gachagua. No ningi muthenya wa Jumatatu gugikika undu wa mwanya. Gatheti ino raiga ati President ni ahorire Gachagua thimu, ahorire thimu kuga ati maundu macio tukumarora gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily rugano rwa page 1. Gatheti ino raiga the only man who can save Gachagua ati andu atatu hihi aria maroneka no mahote kuhonokia Gachagua, na hagekirwo mbica ya President retired Uhuru Kenyatta. Gatheti ino ndiratariria wega Uhuru Kenyatta agihonokia Gachagua atia. No hena mbica ya President William Ruto na hena mbica ya Raila Odinga. Aya no makihote kuhonokia Gachagua tondu mena numbers kuria thiini wa bunge ya Senate. Bunge ya Senate niyo ina itua ria muthia rigi kana Gachagua ni ekuinuka kana maundu make ni megwikorwo magicoka gutuika ni meguikara uria mari aikaririe gitio kia Deputy President. Gatheti ino riratariria uria maundu magikaire. No mutino wa maundu ni ati aya maratuika mena uhoti ni gukira makirite othe ni makirite muno makiria President na Raila Odinga manyitanire eri gukorwo magitindika Gachagua niyo maramutindika niyo maramuingatithia. Koguo no mahote kumuhonokia no matironeka makienda kumuhonokia. Hihi nake President retired Uhuru Kenyatta agiko Gachagua ni gukingatithio kana hihi agekuingatithio mundu uria ungimuhonokia na kumucokeria hinya wake gicigo-ini kia Mount Kenya na kumuhe hinya na njira nene muno. Mundu ucio ni Uhuru Kenyatta. Gatheti yo ina maundu macio mothe. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. DPs fight back inside Karen Nerve Center. Gatheti na atutariria Karen ni kuria mucie kwa Deputy President maundu maria marathie na mbere guku gutirakomwo. Deputy President na ataramu ake a maundu ma kiwatho ni makoretwo magicina maguta ma utuku, matirakoma magithie na mbere na kurora uhoro wa cira wake wa gwitetera, na haha marenda gwitetera maita meri. Mbere ni megwikorwo magithie gwitetera thiini wa bunge ya Senate. Keri kou kwarema mahota gwikorwo magitwara maundu maya nginya magoti-ini, na uhoro wa magoti tayari ni uhoro rathie na mbere. Mawakiri make matongoretio ni Paul Moite ni mathiete na mbere na gukirira mutaratara wa public participation no ndume na maundu mange igoti-ini. Itua rimwe ria batanire gukorwo rigituithanio muthenya wa mothi, itua ria kana cira wa Gachagua ni ubati gukorwo githikiririo ni majaji atatu. Ko gatheti ni ratariria uria maundu marathie na mbere kuria Karen. Kwina mihango meingi na ndugukorwo kiona Deputy President muingi-ini kwa ihinda riri tondu maundu mothe makirorete njira ya gwetha survival uria angihonokia kiana giki ni gikire ngingo arageria kwiricura. Macio nimo me gatheti-ini rucini rwa muthi na no nyambiririe na gatheti ya Daily Nation kuri Jumatatu
thaa 4:45 Deputy President Gathwa Gachagua he thimu amukirite na thimu ino ni ya bata. Hindi ino Gachagua ari mucemanio na andu a family yake, andu ake hakuhi nio mari mucemanio nake hamwe na mawakiri make. Na mucemanio uyu Gachagua ari naguo kuria mucii wake wa githirikari kuria mwena wa Karen. Hindi iyo niguo mabangaga ndeto yake ya guthie gwetetera bunge. Ririkana athiaga bunge muthenya uyu ungi muthenya wa keri, thimu ino ndoiga yahurio muthenya wa Jumatatu. Koguo Gachagua aikarite thi na andu a family yake na mawakiri makibanga maundu ma uria meguthie gwetetera kuria bunge. Thimu ino Gachagua mukirite ni thimu iria mundu wi mathina-ini ta maria Gachagua akoretwo namo, mundu thimu iria angienda kwamukira no ni thimu uria wamukagira ukahahuka na ukoya wina wasiwasi, tondu ha maundu ni meri, either maundu no magikorwo ni magira kana makorwo ni magithuka na biu. Thimu ino tanyitite ni ugukorwo na wasiwasi utekumenya wega ni atia kana ni atia urakirwo ni thimu ino. No uyu wahura thimu ni munene wake President William Ruto. Gachagua ni kuratuika marikia kwaria na president kana meriga kwaria na president o July, na hindi ino mariirie kiharo-ini kia ndege kia JKIA mweri wa mugwanja nirio meriga kwaria, na hindi iyo mari kiharo-ini kia ndege nirio Gachagua acokire kuguka kwira andu andiki a mohoro ati maundu ni ta matathiite wega. Ni ukuririkana Gachagua akiuga ati ni arumitwo na agetwo stupid maita matano ni abithaa munene wa githirikari, na agicoka kuga ati maundu maya mekikire kiharo-ini kia ndege kia JKIA. Gatheti ino roiga tutiuka ni president wake mwirite uguo, no gatheti ino roiga meriga kwaria na president mweri-ini wa July na mariirie kiharo-ini kia ndege kia JKIA. Uguo ona ria muthia July ni ta maundu ma miario gatagati gake na president matathiite wega. No riu haha hena thimu nene yahurwo na yahurwo Gachagua emutindike muno, na ningi thimu yahurwo o hindi ria Gachagua atigitie mathaa manini athie githingiro-ini gia kuria bunge kuria acokire gutharanwo ta uria hiti ikoragwo igitharana nyama. Uguo thimu ino ya president kuri Gachagua ihinda ta riri ndiari kiundu gia kawaida, ndiari kiundu routine. Gachagua oire thimu ina mwihoko munene, ni ari na mwihoko ati munene wake President William Ruto maundu mahota gukorwo magiuka gutuika ati ni matuika kahakaha kana maundu ni magicoka gutuika ni magagira, tondu Gachagua akoretwo akihanyukio muno. Ririkana President William Ruto na Gachagua ni andu matuire mendogo. Gachagua ni ari na mwihoko ati mundu uria atetagira hindi ria gwatuikaga ati nake ni ahanyukagio ni Uhuru Kenyatta, ati mundu uyu ahota riu guka mwena wake akimuhonokie. Mwihoko wari hihi president ahura thimu kumwira ni egukorwo akimwaura icoki riria Gachagua ekiritwo ngingo, kana hihi kumwira manine haranio iria makoretwo menacio, tondu ni aya ni andu matakoretwo makimatania ndugu. Gachagua akioya thimu no ni kuratuika thimu ino na ni aninire ndagika imwe yaririe oro sekondi nini, ndagika ndiathirire na ndagika imwe igiuka guthira. Gachagua kuratuika ati haha niho acokire kumenya cira wake ni muthiru na akimenya nyika, akimenya githinjiro, na haha oho ni acokire kumenya gutire murata wa masiasa-ini. Thimu ino etahuritwo gucokia thutha hanini. Gachagua kuratuika ni atumanite kuri President William Ruto na agatuma andu aria president gucoka kuoneka ni agithikiriria na akamahe ndumiriri ya thayu. Gachagua atumite andu tacio na akamahe ndumiriri akamwira makamuthaithanire kuri president, ona akamera ati makinya mamukinyirie ndumiriri ya kuga ni sorry agikorwo he mahitia ahititie atekumenya. Ni gutuikaga ati andu acio mathie kuri president kuonekanire ni angathia. Nikio muthenya uyu wa Jumatatu Gachagua no athiaga na mbere na kuhariria mateta make, tondu ni amenyaga guthie kana no nginya athie mbere ya MPs gukorwo agitetera. Ni akoretwo heo ndumiriri akerwo mathaithana make kuri president ni ta matahotana gukinyanira. No riu ningi thimu ino ni agicoka kuhurwo. Gachagua agia na mwihoko mweru na agagiciria to gukorwo maundu maria ndiratumanite muthenya wa ira, ona gutuika muthenya wa ira matina kiagira, no ko eciragia maundu ni megwikwo makiagira muthenya uyu ahurirwo thimu. Gucokia thutha hanini Gachagua arekirie andu aguthie kumuthaithania kuri president na kuratuika hindi iyo acokire kumarekia noguo acokete we mwene kuri muthenya wa Sunday. Ni ukuririkana ihoiro-ini kuria mucii kwa Deputy President kuria Karen ni arugamite kuga ni cori. Hindi iyo akiuga ni cori ni oigite president angikorwo ni ngiruta wira wakwa ni nguhitiirie njohera, akihoya nginya MPs muhera, akihoya andu a Kenya muhera, na akiuga arahera nginya mahitia maria toi, na nginya agikinya handu akiuga angikorwo mutumia wake Pastor Dorcas akiruta wira wake he handu ahititie ona ni oigire muoherei na kwenda. Ni kuratuika ati Gachagua ni ethuthuritie muno na ni akoretwo akirigwo ahitiirie ha, koguo ni akoretwo akirora na agacoka gwithuthuria akarigwo ni haha kuragicoka gutuika ni ahitiirie. Ndonaga kana ndakoretwo akiona undu angigikorwo ni ahitiirie president naguo ati undu ungigituma president afange kumutengura na nginya president ni gucoke gutuike ati ndekwenda kumuthikiriria. Nikio oigaga angigikorwo ngiruta wira ni hititie president ndaguthaitha njohera. Ino yari ndumiriri ya mundu kinyete muthia biu, ino yari ndumiriri ya mundu muthini
wonekanu modo muhomu modo kinyetio gathia muthenya uyu wa Sunday andu a kanitha kuratwika hindi yo Gachagua arugamaga kuga ni aherera president andu a kanitha kuratwika nao ni macemanitie na president makienda kumuiguithania na Gachagua atongoria a kidini nao ni macemanitie na president kuria thigiraini wa iregi na gatheti no naiga aria mathiete kwi president makienda kumuiguithania na Gachagua ni hari na bishop wa kanitha wa Catholic witagwo Anthony Muheria ni hari na bishop wa kanitha wa ACK witagwo Jackson Olisapit mutongoria wa kanitha wa SDA witagwo Samson Nyaberi na atongoria angi a makanitha ma evangelical acio ni mathiete kwi president mendaga gutigirira ni macokania na maiguithania na deputy wake ahunjia kuratwika ona ni mageragia kuria president kiria giacungiriirie nyamukano ya president na deputy president nigetha makihote gucoka gutwika ni meko maiguithania president kuratwika ni ikarite na ahunjia na ni kuratwika ni igite mahitia ma Gachagua ati ni akoretwo akirakaria MPs na ningi president akiuga ati Gachagua ni akoretwo agibinga mitaratara imwe ya githirikari na muno mitaratara iri ronekana irahutia gicigo kia Mount Kenya governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ni anoiga ni ma bishop ni mathiete kuri president na mathiete magaikana nake thi muthenya wa Sunday no ningi ni kuratwika ati president ni arite atongoria akanitha ati ni ekwendo akire eika ecirie ndeto eno hanini na ati nigite ati mucemanio ni ekugia na atongoria akidini muthenya uyu ungi warumirire muthenya wa Sunday wa Monday koguo muthenya wa Sunday macemania president ni arite atongoria akidini ndigirai ndeto eno ni ngumeciria ni ngakorwo na inyuo mucemanio Oli muthenya wa rucio muthenya wa Monday no president muthenya ucio wa Monday gikinya ni kuratwika ndaririe na atongoria cio atongoria adini matindire metereire kana president ni kumeta mucemanio na metereire makinoga makimenya president gutire mucemanio arameta Kahiga nake uyu governor wa Nyeri nake muthenya wa Jumatatu weyo kuratwika niguo nake nigetha deputy president acoke guthie kuria bunge muthenya wa Tuesday kuratwika nake Kahiga atindite akigeria muno kwaria na MPs amwe aria mekirite kiara mutaratara wa kuga Gachagua ainokio Kahiga ni ahuraga muna guthaitha MPs nigetha matige kunyita ndeto eno baru na Kahiga ni kuratwika ona ni aria acemania na MPs amwe na gwacoka kumenyeka ati MPs aya mamutindirie mukawa-ini kuria mabangite gucemania na mamutindirie mamwetereire no matiacokire guthie ni ta MPs aya metekirite guthie gucemania na Kahiga no thutha-ini magicoka gwiciria makimutindia mukawa-ini etereire matiathire mucemanio ucio uguo thimu eno ya president kuri Gachagua muthenya wa Jumatatu yari thimu ya bata tondu Gachagua ni arire kamwihoko kanini ati eno thimu ya gukorwo ere thimu ya kuga maundu ni mekwagira na thimu ya kuga bara horohio maririe ihenya ni ndoiga ndagika imwe ndiathirire no ni ta Gachagua erirwo kiundu gia kumutua nda kana akirwo kuwa mutharaba waku wa kwambirwo ngatheti ni roiga ati Gachagua oimire thimu-ini iyo na aria sekondi icio nyinyi aimire thimu-ini iyo mundu muhinyiririku na akiuma ha mundu hana tatukanirwo MPs muno gicigo-ini kia Mount Kenya ni kuratwika ni makoretwo makira president ati matingenda kuigwa undu ro wothe wa ati Gachagua no honokio MPs no makoretwo magithirikiria ndeto eno na makoiga matingienda kuigwa handu Gachagua agituoka gutwika ni kuhonokera ona MPs ni maroiga ati matingienda ona kuigwa horo wa miario matirenda nginya Gachagua makorwo makiranire na president William Ruto ni kuratwika ati mihango na tha icio gwiriho ya Gachagua gukorwo agigeria gwithaithanira kuri president no akoretwo akigeria gukinyira president no ni ta maundu mothe na njira ciothe hingitwo gatheti no roiga maundu maya ma gukinyira president na kumuiguithia hihi uria agikorwo akihonokia deputy president wake Gachagua maundu maya no tuge matire na mwihoko munene no na Gachagua agikaga maundu macio mothe no arageria gwitetera magoti-ini rita riri ni arokirira mutaratara wa public participation na Gachagua ni aroiga gutire public participation yekirwo ikiene na koiga ati public participation ino yekirwo o andu makiragwo mahitia make gutire andu meahetwo ndumiriri yake ya gwetetera na njira nguhi aroiga ndungithie kwira andu mahitia ma mundu na mundu ucio ndahetwo kanya ga gwetetera andu matingiota gutua cira na kihoto mataiguite vade cieri koguo andu mahetwo o mwena wa thitango ciake koguo ni arenda igoti riuge ati mutaratara wa public participation ndwari mukinyaniru tondu andu matiahetwo rugano rwa mwena wake niguka nigetha tuthie na mbere na maria megatheti-ini rucini rwa mothe iria ria fresh ni iria riega iria ria gikiro kia iguru ngienda kuruga cai wina mucamo mwega gura iria riri ria fresha ni iria rithondeketwo na ikiro nene muno cia utheru na iria riri ritikorwo riongereirwo kana kurutarutwo oro na kini 100% iria ria ng'ombe dereva wa taxi witagwo Victoria Mubua Muloki ona wonekanire murage riu ni kuonekanite ati ndereva uyu ahurirwo mutwe na cuma agicoka gwitwo kana hihi ona ahuragwo na cuma aititwo ngingo na giki nikio kiundu kiria kironekanire thutha wa uthuthuria wa postmortem no ni kuroneka haha ni hari na thigithigi ni kuroneka uyu Muloki ni ageretie muno gwiteithura ona gutwika aria makimwikaga maundu maya ni macokire kumukiria hinya kana ora wakimwika kiundu giki ni acokire kumukiria hinya Muloki no wa miaka 35 no rire thutha wa gukua customer kuria mwena wa Mombatha akuite customer nigetha mutware kuria Samburu kwani mweri
27 mweri wa September mwere wake wacokire gukorwo sete mochare no kiundu gikire gacokete kugia na ithagathago tondu borithi ni makoretwo maruta ndumiriri mbere yo makoiga ati nionekanite muoyo na gutuika moigaga aonekana atekuigwa no gwicoka kumenyekana ndumiriri yo ndiari ama acokire gukorwo barabara-ini ya Mai Mahiu akuite mundurume witagwo Edwin Ngetich ni acokire kunyitirwo kuria pipeline na ikuru na nyitirwo ena ngari ino ya muroki riu gukomenyeka ni guitwaitirwo agicoka kuhurwo mutwe na kindu kiumu kindu kituhu hihi kindu ta cuma thirikari kuratuika ni kuhuthira ciringi milioni 100 ici milioni 100 irahuthika kurehe andu aria mahatite kuria Lebanon ni kundu gukoretwo gukwihiriria bara na kwina Kenya kuratuika ni makinyite 26,000 aria mahatite kuria Lebanon na maundu guku no marathie na mbere kwiha tondu bara no irathie na mbere na gucaca Israeli ni thiete nginya kaigira kuria Lebanon nigetha makorwo makihitana na arui ya bara Hezbollah kundu guku ni kuhiuhite biu na andu aingi kuratuika ona matiuika uria mangihota kuma guku tondu andu aya makoretwo makiandikwo mawira no passport ciao iria mangihuthira nigetha makorwo makiuma ciena andu aria mamandikite mawira aya ni andu matoe ni atia passport yaku ina mukwandiki ndarakunengera guku ni kundu guthira na mbere na kweheriria na ro thirikari ya Kenya gwatuika ati ni kuhuthira ciringi milioni 100 guthara andu amwe aria mahatite kuria mwena wa Lebanon mabũrũri maria mangi na muno mabũrũri maria mathiu na mbere ni maigirite kundu kuria na magathara andu ao mabũrũri maria matheni na mabũrũri maria marageria kwiyukiriria andu ao no mahatite gundu guku gugitwo Lebanon no minister wa maundu ma nanja wa bũrũri wa Kenya Musalia Mudavadi ni aroiga ati Kenya no iracuthia muno uria maundu maikaire kuria Lebanon garigo maracuthia niki na maundu no guthi marathie na mbere na gwakana no ningi ndeto ici cia andu gutharwo kuria Lebanon ni ndeto ciena nganja tondu Kenya ni yugite ati kwi mukana wa andu guthie wira Lebanon oguo Kenya iroiga ati andu aria makoretwo magithie mawira Lebanon mathiete thirikari itoi kana thirikari itamahete rutha kiundu giki giothe gigekirira maundu maya nganja ni ngucoka nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me gatheti-ini rucini ruru iwe ni uracemania na mbeca tondu we ni ndegarura mwena uyu there is no money ndegarura uyu ungi gutiri ona ki ni kana ugakora ati maundu maku mothe ni marugamire ni uria muhuko waku wikaire take an about turn angikorwo wina thimu ni waregete kuingira mbeca-ini imagine kuma thimu-ini yaku no ucagure box imwe wihotanire nginyagia 5 million shillings na no kuhihinya *496# wekire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000 o pick box imwe gatagati ka imwe nginyagia 6 na no wihotanire up to 5 million tamere ringi urahihinya *496# ugekira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000 ugacagura box imwe gatagati ka imwe nginyagia 6 ukihotanira up to 5 million wagieterera ki kameme kamuigi tugethathaura magatheti aya tugathi na mbere na kumulika maria me gatheti-ini rucini ruru na no ngwenda gukuririkania uhoro wa iria ria fresh na iria rina wega na wagiriru wothe wa iria ni iria 100% iria ria ng'ombe ritarutitwo kana kuongererwo ronaki ona ritikoragwo rikiritwo preservatives wagura iria riri we ni uramenya wagura iria rina wega wothe iria rina uguni kuri mundu wothe wa family yaku no rigure duka kana supermarket ona kana kiosk yo hau hanyu wathietie iria ria fresh wetie githimi kiria urona nikio gigukuigana no ugure nginya iria ria lita 500ml na bei ni njega ngithie gatheti-ini ya The Standard rugano rwa page 1 gatheti-ini no gatheti ni ratutariria uria Gachagua revanga kuria Karen guku ni kundu gukoretwo kwina mihango maingi ririkana cira wa Gachagua ni urekete gutuo kuria bunge nene ni yugite ati Gachagua ndabati gukorwo ikarire gite kia deputy president bunge ino nene ni kuga yugite Gachagua ainuke ndeto ciothe riu irorete bunge ya senate na gutuika dalili onacio kuria senate ti njega maundu maroneka me marito muno gatheti no rega dalili ciothe ni ironania ona guku senate kuhota gukorwo gwigithijiro kingi kiundu kiria kionekanire bunge nene kiahota gwicokera kuria bunge ya senate gatheti ino ni iragitariria mibango ya Gachagua ihinda riri tondu na ihinda irito undu umwe Gachagua ekite ni gutigithia maundu maria mange mothe nginya micemanio ingi gutire mucemanio arathie na mbere naguo gutire mucemanio aratamania otiga maundu maya ma kwamba gwithitura gatheti rorega atigithitie maundu maria mange mothe nigetha ambe arumbuie uhoro wa kwihatura giturenge giki ekiritwo Gachagua kuratuikania murikithitio ugwati no yo to ugwati wa gisiasa hena ugwati murikiru tondu hena ugwati nginya biashara ciake ririkana uyu ni mundu urero ati maundu make makoretwo me ma uici ni kuratuika ati indo ciake
wake na utonga wake ni utonga umureketwo gwicoka gutwika ati ni utonga wonekanite na hihi na mbia iria iracoka gutwika cionekanite na njira ta ya Google. Koguo maya to maundu ma siasa ni maundu manginya kugitira biashara ciake. Oguo ngatheti no raiga ino ti bara huthu ni bara nditu na bara ino ikarituha tondu Gachagua ona towe tu ugucitio kiundu-ini giki giothe bara ino igucitio nginya family yake mutumia wake ni aragwitithanio na maundu maya mamwe ciana ciake ci bara-ini ino. Koguo Gachagua ni mundu mutirike na ena kimako ati angihotwo bara ino to maundu ma siasa magicoka gutwika ni mathongomana nginya maundu make ma biashara na maundu ma family. Uritu uria wihane ati Gachagua akuite murigo uyu wake wa siasa na murigo wa kifamily utoguo ndatarire. Gachagua nikio atigithitie maundu maria mangi mothe agatigithia micemanio yothe ambe acokaniririe uira wake. Uyu ni uira wa gwithitura andu aria thaa icio aracemania nao no ataramu wake a maundu make watho na hihi arata hakuhi muno ndaracemania na andu maundu mothe arorereirie kiundu giki gia kugeria gwithitura andu hakuhi muno na Gachagua ni maroiga ati gutire mucemanio kana igongona egwikorwo agithie ihinda-ini riri iritu tondu Gachagua ni agikoretwo busy. Gachagua arenda gwitetera na njira igiri. Njira ya mbere ni njira ya gisiasa tondu maundu maria megwikorwo magithie kuria Senate iguru ria mothe maya ni maundu ma gisiasa ona gutwika ni agathie na uira ririkana giki ni kiundu gia siasa no arageria kuona kana hende senators magikorwo magiuka mwena wake senators magikorwo makigeria kumuhatura na kumunyita baru. Koguo ni arageria gwitetera na njira ya gisiasa na ni agagithie gwitetera kuria Senate muthenya wa gatatu na muthenya wa kana ahetwo thikũ igĩrĩ cia gwĩtetera. Njĩra wengi nĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo legal kana njĩra ya kĩwatho. Ĩno no ĩrathiĩ na mbere ĩtongoretio nĩ wakiri ake. Aya nĩ wakiri aingĩ kĩhĩri arĩa maratongorio nĩ wakiri wĩ gatũ Paul Moite. No nĩ kũratuĩka atĩ hinya wothe nĩ ũgacokio maũndũ-inĩ maya legal kana maũndũ maya ma kĩwatho angĩkorwo Senate nĩ ĩkamũhagũra na dalili ciothe ironania gũkũ magoti-inĩ nĩkuo cira ũyũ ũrĩcoka gũtemanio na nĩkuo cira ũyũ ũrĩcoka kũhũranĩrwo. Maũndũ ma Senate nĩ maũndũ marathiĩ ũguo makoneka kama angĩritwa ona gutwika mwihoko ucio wa Senate ndugicukite gutwika ni wathira biu. No haha ngathiti no rega hena ugwati munene Senate ya muhagura andu amwe ataramu akiwatho ni maroiga ati Gachagua ahagurwo Senate-ini maundu make magagikorwo mothe ni mathira na uririkane Gachagua angihagurwo ni mbunge ya Senate gutire gite ona kimwe anginyitirira kia muingi ndangirugama nginya gite kia MCA. Ataramu ni maroiga haha Senate ati uhoro wa Gachagua ni munine na ati mwihoko no magoti-ini. Ataramu niguo maretikaniria makoiga maundu ma Senate nta maundu mathirite. Hi Gachagua abati gukorwo akirora maundu maya magotire tugetingana macio makorwo Gachagua nimo maingi gatheti-ini ciothe rucine ruru. Tuthie maundu mangi maria me gatheti-ini ino. KRA we muhuri wa biashara ndirakuhomokia kana mukenya wa kawaida. Riu mubango uria wiho ni ati tugekinya mweri wa December KRA ne kuhithukira pay bill na ne kuhithukira iria cietagwo till number nigetha ona ku pay bill na till number andu magakinyirwo nigetha makorwo makirengwo magoti. Pay bill na till number o yothe egutuo ta ITR egutuo ta macini iria ikoragwo ikiruta maundu megie magoti na ni coka gutaranĩrio mbeca ciothe iria ũhũthĩrĩte kana iria wamũkĩrĩte kũhĩtũkĩra pay bill na till mbeca ciothe igataranĩrio nigetha ũgĩkorwo we nĩ wagũthwo igoti. Nĩ kũrĩ pay bill na till imwe ikoragwo ikĩrĩkĩrĩra mbeca gũkorwo ikĩingĩra akaunti-inĩ ya bengi onacio haha nĩ icemetwo. Pay bill na till number ndũngĩhitha tondũ rekondi ciothe ciĩho. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ twĩrĩtwo nĩ abithaa gĩthirikari na Moses Kuria nĩ mũtaari mũnene wa maũndũ ma kĩmbeca wa gĩthirikari. Akoiga haha nĩho megũgĩkorwo makĩnyitĩra andũ a njua kari na Kuria akoiga gũtirĩ mũndũ gũkorwo akĩhitha maũndũ maya akorwo ariu kana mundu wothe thaa icio ne muceme andu aria mandikitwo mawira aya ni andu magikoretwo makirengwo magoti no andu aria makorwo makiruta biashara cia njua kari haha ni manyitwo angiko ni marahuthira utungata wa pay bill kana utungata wa till number. Haha ona huria biashara nini ni manyititwo na Kuria roiga maundu maya mothe megukirwo makinyaneire mbere ya thiguku ya Christmas. Githina na mbere na gatheti ino. Riu ni mweri muthiru kuma MCA wa Delaware kure Wajir County kunyitwo migwate na anyitirwo migwate ni andu monekaga wega ni borithi na mweri uyu uthirite atekumenyekana wega kuri ari nginya muthenya wa muthi uyu MCA ndoikaine kuri ari etagwo Yusuf Hussein Ahmed na borithi magacoka makoiga tio mamunyitite na borithi makoiga matioi kuri ari. Riu family yake ni roiga ina kihana ina wasiwasi muno na muno family koiga ina kihana kihage kinekene hete thutha wa koigwa deputy president hindi raragia na andikia mohoro deputy president ni arahithuranitie koiga thirikari ni ikoretwo kenyita andu migwate ona koiga andu ni makoretwo magithie na mbere na kuragwo andu ni makoretwo magithinjwo. MCA ne gutwikaga ati ni mundu ukoretwo na uge wa kuria macinani ona ne gutwikaga ati uyu MCA witagwo Yusuf arabangaga kuruga magite kia governor twikinya mwaka wa 2027 no leader wa minority kuria Wajir County Assembly na Delaware iri Eldas constituency riu ni anyititwo migwate mweri ni uthirite ndoikaine wega kuri ari family roiga ina kihana kimako mundu odaga ikorwo ni ageretwo ngero. Yusuf anyitirwo ni andu mari na matharaita utuko wa September
February 13 na anyitirwo barabara-inĩ ya Enterprise Road gũkũ industrial area okĩte Pangani oimĩte gwake kũrĩa South Sea arĩ tagithi-inĩ na ngari ĩno ya tagithi gũkũ nĩ kwarutirwo na Gachagua akĩaria mũthenya wa Jumatatũ nĩ oigĩte andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na gĩgũcoka gũthĩnjwo na kũng'ĩo nĩ borithi na koiga atĩ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ya Gachagua ĩkonekana ĩgĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa President William Ruto akoretwo akĩgweta. President William Ruto akoretwo akiuga maũndũ maya matirathiĩ na mbere ona hĩndĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kisumu. Nĩ oigĩte atĩ angĩkorwo hena rĩtwa rĩa mũndũ ũnyitĩtwo mĩgwate kana mũndũ ũtaramenyekana kũrĩa arĩ atĩ nĩo marĩtwa maya, no Gachagua aroiga maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na makehĩrĩria mũno kahinda-inĩ gĩkĩ. Ndereba wa taxi ĩrĩa yakuĩte Yusuf nĩ aroigaga atĩ Yusuf arutirwo nĩ andũ marĩ na mĩcinga ya gotora ĩrĩa ĩtagwo AK47 na atĩ andũ aya makĩmũruta ngari-inĩ nĩ makoretwo magĩtangatha na makoiga atĩ o nĩ borithi. Ndereba ũyũ nĩ aratarĩria ũrĩa ngari mũthemba wa Toyota Prado njirũ yamoimĩte thutha na ngari ĩno nĩ yacokete kũmahĩngĩca na yamahĩngĩca nĩguo yacokire kũmahingĩrĩria bara. Yusuf akĩrutwo akĩingĩrio Prado na agĩcoka gũthiĩ onake. Ũririkana iria rĩa fresh nĩ iria rĩna wega wothe wa iria kũrĩa iria rĩrĩ mũthenya wa mũthĩ nduka kana kioski ĩyo yakuĩ nawe ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ mahanyũkĩte igoti-inĩ na ndagĩtarĩ mathiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra mũtaratara wa SHA na ndagĩtarĩ makoiga Kenya mbere mararengwo mbeca nyingĩ mũno na makarengwo mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa manarengwo hĩndĩ ĩyo ya mbere kwarĩ na ũtungata wa NHIF. No ndagĩtarĩ magacakaya makiugaga ona Kenya makĩrengagwo mbeca nyingĩ mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũtungata wĩkie na marona. Ndagĩtarĩ nĩ maroiga atĩ SHA ĩna goro nginya gũkĩra insurance private. Insurance private nĩcio ibatiĩ gũkorwo ciĩna goro, no ndagĩtarĩ maroiga SHA ĩna goro gũkĩra insurance private. Oho ndagĩtarĩ aya nĩ mathiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra thamio ya kuma NHIF gũtwarwo mũtaratara-inĩ wa SHA. Nĩ maroiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩekĩkire matorĩtio mawoni mao ona matahetwo notithi moire makĩrutwo NHIF magĩtwarwo ũtungata-inĩ ũyũ wa SHA. Ona nĩ maroria kana ndĩta yao nĩ ĩgitĩrĩtwo na makoiga kambuni ya Payroll ĩrĩa ĩratuĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ SHA nĩ kambuni yohithanĩtio na kambuni ya India, kambuni ĩrĩa ĩtagwo ya Adani. Kambuni ĩno ya Adani nĩ ĩkoretwo maũndũ-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩo maraneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA no kũratuĩka nĩ maraneo maũndũ megiĩ ũtambia wa thitima kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KETRACO na rĩu nĩ kũratuĩka kambuni ĩno ya Adani nĩ yohithanĩtio na maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ aya me igoti-inĩ nĩ maroiga bũrũri wa India kũrĩa kambuni ĩno ya Adani yumĩte gũkũ nĩ kũndũ kũmwe kũĩkaine na maũndũ ma hacking na maũndũ ma ndĩta cia andũ gũkorwo nĩ ciahithũkĩrwo na ndĩta ĩno ĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ yahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Koguo nĩ maroria kana ndĩta ndari ciao iria ciĩ mĩtambo-inĩ ĩno atĩ kana nĩ ngitĩre na no mende gũkorwo makĩhakikisha teo. Ndagĩtarĩ nĩ mokĩrire mũtambo ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ririkana ũyũ nĩ mũtambo ũhũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 104 no tondũ mũtambo ũyũ ũhũthĩrĩte na ũkameria ciringi birioni 104 mũtambo ũyũ ndũraruta wĩra. Ona nĩ twĩrĩtwo atĩ rĩu mambĩte gũcokera kana ũtungata ũyũ wambĩte gũcokera ũtungata ũrĩa tũrĩ naguo wa NHIF ona kũmwe kũrahũthĩrwo maũndũ manyu tondũ mũtambo ũyũ ona ũhũthĩrĩte birioni 104 kũndũ kũingĩ nĩoneka ndũraruta wĩra. Andũ no marathiĩ na mbere na gũcakaya na no gũrathiĩ na mbere na gũkĩgĩa na kĩgirĩko andũ matekwamũkĩra ũrigiti nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me mũtambo-inĩ ũyũ wa SHA. Ciringi birioni 104 nĩ ithiĩte no mũtambo ũyũ nĩ wambĩte kũhana ka ũtararuta wĩra ona tũgacokerera njĩra manyu kana hihi maũndũ marĩa me mĩtambo-inĩ ya NHIF. Gĩkĩ nĩkĩo kĩriga 104 billion no mũtambo ndũraruta wĩra. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya People Daily nĩ arĩkũ mangĩhonokia Gachagua. Ngathĩti ĩno raiga nĩ andũ atatũ hihi arĩa mangĩkorwo no mahonokie Gachagua atĩ President William Ruto, Raila Odinga na hihi ona Uhuru Kenyatta. No the aya ngathĩti raiga nĩ makirĩte gũtirĩ ũraria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Tũkĩaria ũhoro wa gũkira haha mũno tũraria ũhoro wa President na Raila Odinga tondũ Uhuru Kenyatta we nĩ akoretwo akirĩte kwa ihinda iraya. Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo akirĩte o kuma hĩndĩ ĩrĩa arorire akĩona nĩ kwaraha kwa ndoro ya gĩsiasa. Nĩ arumirwo irumi njũru mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũhiũ wa gĩsiasa na maũndũ maingĩ Uhuru Kenyatta ndakoretwo akĩaria, akoretwo akirĩte. No kũrĩa Senate mũgarũ na maũndũ nĩ atĩ arĩa maratindĩka Gachagua arĩa maramũinũkia nĩ William Ruto na Raila Odinga na aya nĩ kũroneka matingĩmonokia tondũ nĩo manyitanĩire ona mbunge nene nĩ kuonekanire ngwatanĩro ya Raila Odinga na President William Ruto nĩyo yacokire kũhagũra Gachagua, koguo cio matingĩmonokia. Na ngathĩti ngũkinyia hau tondũ mathaa nĩ magĩthira. Ũririkane Joy Millers nĩ kambuni ĩrĩa ĩgũthĩagĩra mũtu wa ngano, mũtu wa ngima wa ũrĩa wĩtagwo Kavagara na mũno no magũthĩagĩra irio cia mahiũ. Macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.